Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, thukuru wa ũrigitani wa KMTC Mũkũrũ-inĩ ũkũrũ ũkĩhingũra mĩrango kũrĩ arutwo a mbere 100 na kũnina mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mathukuru ma Nyeri na Othaya. Ikereka rĩa gatatũ rĩa waki wa thukuru ũyũ nĩ rĩrugũrĩtio kũrĩa nyũmba cia toro cia makĩria ma mirioni 200 irugũrĩtio gũgĩtanywo kũhingũrwo mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, kuona mũthia arutwo makĩria 5,000 nĩo marĩthomagĩra kuo. Mũthenya ũmũthĩ twĩ haha tũkĩlaunch na tũgĩka ground breaking ya phase 3 ya KMTC ĩno ya Mũkũrũ-inĩ. Nĩ tũrarĩ na phase 1 ĩrĩa ĩna tuition block, na twĩna phase 2 pia ina tuition block, na twĩna phase 3 ĩrĩa ina student village, na phase ya mbere ina milioni 76, phase ya kerĩ ina milioni 50, phase ya gatatũ nayo ina milioni 220. It is very rare gũkorwo na ũndũ ta ũyũ gĩcagi-inĩ, na nĩ tũkuona ũndũ ũyũ nĩ ũkũrehe gĩkeno kĩnene mũno itũra rĩrĩ, na nĩ ũkũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ ona professionals arĩa marĩ kuo. Ningĩ ciana citũ iria cirĩ itũra rĩrĩ, andũ a gũthiaga gũthomera kũnene nĩ twahũthĩrwo nĩ maũndũ, na ningĩ nĩ ũkũrehe ũkũria mũnene mũno ũhoro-inĩ o ta ũrĩa tũrauga affordable housing. Nĩ tũkwaga gũkorwo na cia thirikari, tũkorwo na citũ matũra-inĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ megwaka nyũmba kũrĩ arutwo arĩa marĩthomagĩra gũkũ marĩikaraga, na no tũhoe Ngai project ĩno ĩkinyanĩre. Principal wa thukuru wa ũrutani wa Nyeri Sami Samdi, ũrĩa nĩwe ũgũkorwo arĩ mũrutani mũnene wa ihinda wa thukuru ũyũ, akiuga kwambĩrĩria mweri ũkĩte nĩguo arutwo a mbere 100 magũkorwo makĩingĩra thukuru-inĩ ũyũ. Itũra rĩrĩ nĩ gũteithĩka na arutwo gũkorwo nĩ magũkorwo makĩbatara nyũmba cia gũkoma. Andũ a itũra rĩrĩ nĩ arĩmi mũno makĩria a iria ona irio cia mĩgũnda. Nĩ tũratarajia atĩ ino KMTC itũ nĩ gũkorwo KMTC area nene mũno thĩinĩ wa Nyeri County na thĩinĩ wa region ĩno itũ ya mwena ũyũ wa Mount Kenya, tondũ wona yarĩka KMTC ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkua makĩria ya arutwo 5,000, na nĩ kuonania nĩ gũkorwo ĩkĩrĩa KMTC ĩna population nene. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũngania mawoni, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia akĩũria mũingĩ mahĩmbĩrie mĩeke ĩrĩa ĩroka na kwambĩrĩrio gwa thukuru ũyũ wa ũrigitani. Tũkĩrĩ na population ĩrĩa tũra expect nĩ gũkorwo gũkũ ya arutwo 5,000 tũkĩrĩkia, na twĩna population ningĩ ĩngĩgũkorwo kũrĩa gĩkondi ya population ya arutwo ningĩ 4,000, na nĩ tũrĩ na colleges ingĩ nacio tũratarajia atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ, nĩgetha tũkorwo twĩna arutwo makĩria 10,000 arĩa megũkorwo magĩtegemeera gũthomera gũkũ Mũkũrũ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkwambatĩria economy itũ ya Mũkũrũ-inĩ na njĩra nene, makĩria nginyagia ũrĩmi na wendia na ũgũri nĩ igũkorwo ikiambatĩra na njĩra nene makĩria. Na ikĩo pia tũkĩrĩ na mũbango ũcio wa gwaka thoko mwena wa Icamara, Mũkũrũ-inĩ taũni na kũrĩa Gakĩndũ. Na project ĩno itũ ĩgũtĩkimia 1 year, that is 12 months, na nĩ ya ngoroba 7 na ĩgũkorwo ĩkĩhouse students 540, ĩna rumu 145, koguo rumu ĩrĩkoragwo na student 4, na tũguo tũigania atĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra rĩmba ya gũkũ, twĩrĩkanĩra na stakeholders ya gũkũ na mũhecimiwa, tũiga atĩ andũ arĩa othe megũkorwo makĩruta wĩra gũkũ nĩ andũ a gũkũ Mũkũrũ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.